Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra tũkũnyite ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa wĩruti wa Bibilia. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ na mĩeri ĩno ĩtatũ mweri wa July, August na September mwaka ũyũ wa 2023 tũgũkorwo tũgĩthoma ũhoro wa andũ a Efeso. Ĩno nĩ lesson ya mbere na lesson ya mbere ĩraria ũhoro wa Paũlũ na andũ a Efeso. Ĩrathomwo Juni 24 nginya Juni 30 mwaka wa 2023. Ataũri na atabarĩri aku nĩ Mũratha wa Mũgane na Kamura wa Mũrĩu. Nĩtũcokie ngatho. Mwathani witũ nĩ ngatho nyingĩ nĩ gũtũkinyĩria kahinda gaka twĩrute uge waku kũgerera lesson ĩno. Tũhe gũtaũkĩrwo na ũtũhotithie gwĩka ũrĩa wendaga. Rathima o mũndũ harĩa arĩ na ũmwĩke wega. Twahoya twĩnyihĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Lesson ya mbere, mĩaraho mũthenya wa thabatũ. Tarĩki 24 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ĩno nĩ Paũlũ na andũ a Efeso. Paũlũ na andũ a Efeso. Icigo cia gũthoma kiumia gĩkĩ nĩcio ici: Atũmwo 18 mũhari wa 18 nginya wa 21. Atũmwo 19 mũhari wa 13 nginya Atũmwo 20 mũhari wa mbere. Atũmwo 20 mũhari wa 17 nginya wa 38. Aefeso 1 mũhari wa mbere na wa kerĩ. Aefeso 6 mũhari wa 21 nginya wa 24. Aefeso 3 mũhari wa 13. Aefeso 1 mũhari wa 9 nginya wa 10. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe gĩkuuma Efeso 1 mũhari wa 9 na wa 10 ĩkuuga atĩrĩrĩ, Nake agĩtũmenyithia hitho ya wendi wake kũringana na ũrĩa onire arĩ wega, o ũrĩa aatanyĩte gwĩka thĩinĩ wa Kristũ, nĩguo ũkaahingio rĩrĩa mahinda marĩa magĩrĩire magaakinya, nĩguo acokanĩrĩrie indo ciothe iria irĩ igũrũ na iria irĩ gũkũ thĩ harĩ mũtongoria ũmwe, na nĩwe Kristũ. Rĩrĩa twandĩkaga ũndũ, nĩ tũkoragwo na gĩtũmi na muoroto wa kwandĩka. Mwaka-inĩ wa 1863, President wa Amerika ũgwĩtwo Abraham Lincoln nĩ arĩ na gĩtũmi kĩega gĩa kwandĩka mĩario yake ĩrĩa yũĩkaine wega ta Gettysburg Address, ũguo nĩ kuuga mĩario kũrĩ mũingĩ wa Amerika kuuma itũũra rĩa Gettysburg. Abraham Lincoln aandĩkire mĩario ĩyo yake ya Gettysburg thutha wa mbaara njũru mũno gatagatĩ-inĩ ka andũ a Amerika ĩrĩa yatigire thigari 7,000 ikuĩte. Mĩario-inĩ yake nĩ aagwetire wendi wa maithe mao arĩa maandĩkire ũrĩa bũrũri wa Amerika ũrĩtongoragio nĩ njiarũa iria irũmĩrĩire. Lincoln oigire atĩ mbaara ĩrĩa yarũirũo gatagatĩ-inĩ ka andũ a Amerika ĩtagwo Civil War nĩyo yarĩ kĩonereria kĩnene kana mũbango wao wa ũrĩa maandĩkire mwaka-inĩ wa 1776 wa ũtongoria wa Amerika nĩ ũgũthiĩ na mbere kũiga Amerika ĩ bũrũri kana bũrũri wao nĩ ũkũharagana ũthire wagwo thĩ. Paũlũ aarĩ na muoroto wa bata mũno wa kwandĩka marũa make. Ũndũ ũmwe watũmire eke ũguo nĩ atĩ nĩ aanyitĩtwo na akohwo njera. Paũlũ aarĩ na muoroto wa bata mũno wa kwandĩka marũa make. Ũndũ ũmwe watũmire eke ũguo nĩ atĩ nĩ aanyitirũo na agĩikio njera. Tũthome Efeso 3 mũhari wa 13 na Efeso 6 mũhari wa 20. Efeso 3 mũhari wa 13 hekuuga ũũ, Kwoguo ndamũthaitha mũtikae gũkua ngoro nĩ ũndũ wa mĩnyamaro ĩrĩa ndĩrona nĩ ũndũ wanyu. Mĩnyamaro nĩ ya gũtũma mũgĩe na uumithio. Naho Efeso 6 mũhari wa 20 hekuuga atĩrĩrĩ, Ũhoro ũcio mwega nĩguo njaragĩrĩria, na nĩguo njoheirũo. Hoyagĩrai nĩguo ndĩũheanage ndĩ na ũmĩrĩru o ta ũrĩa njagĩrĩirũo ngĩwaria. Nĩ ũndũ wa kũnyarirũo na magerio, andũ a Efeso nĩ maahanire ta megũkua ngoro. Paulo nĩ aamaririkanirie atĩ ũrĩa gwekĩkire rĩrĩa maagarũrũkire magĩtĩkĩra Kristo ta Mũhonokia wao nĩ maatuĩkire amwe a gĩcunjĩ gĩa kanitha na magĩtuĩka mwĩrĩ wa Kristo. Indo cia gwaka hekarũ, mũhiki wa Kristo. Efeso 1 mũhari wa 19 nginya wa 23 hekuuga ũũ: O ũrĩa aahithũrire hĩndĩ ĩrĩa aariũkirie Kristo kuuma kũrĩ akuũ akĩmũiga mwena-inĩ wake wa ũrĩo kũu igũrũ. Kũu igũrũ aathaga monene mothe, mohoti mothe, mahinya mothe o na wathani o wothe. Ningĩ nĩaheetwo rĩĩtwa rĩkĩrĩte marĩĩtwa mangĩ mothe ma hĩndĩ ĩno tũrĩ o na ma ĩrĩa ĩgooka. Na rĩrĩ, Ngai nĩaigire maũndũ mothe magũrũ-inĩ ma Kristo agĩcoka akĩmũnenganĩra kũrĩ kanitha ta mwathani wa maũndũ mothe. Mũhari wa 23, Kanitha nĩguo mwĩrĩ wa Kristo na noguo ũiyũru wake, o we ũiyũrĩte maũndũ mothe kũndũ guothe. Rĩu thoma na niĩ Efeso 4 mũhari wa mbere nginya wa 16. Hekuga atĩrĩrĩ, Kwoguo nĩndamũthaitha niĩ njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani, mũikarage na mĩtũũrĩre ĩrĩa Ngai oigire mũikarage rĩrĩa aamwĩtire. Koragwoi hingo ciothe mwĩnyihĩtie, mũhooreire, na mũkirĩrĩirie. Kiranagĩrai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mwĩ na wendo. Mũhari wa gatatũ, Geriai na kĩyo mũno gũtũũria ũrũmwe wa Roho wa Ngai, ũrĩa ũmuohanĩtie na thayũ mũgatuĩka kĩndũ kĩmwe. Amu kwĩ mwĩrĩ ũmwe na Roho ũmwe, o ta ũrĩa kwĩ mwĩhoko o ro ũmwe ũrĩa Ngai aamwĩtĩire. Kũrĩ Mwathani ũmwe, wĩtĩkio ũmwe, na ũbatithio ũmwe. Kũrĩ Ngai ũmwe na nĩwe Ithe witũ ithuothe, na nowe Mwathani wa andũ othe, na nĩwe ũtũmaga andũ othe meke maũndũ marĩa mothe angĩenda, o na aikaraga thĩinĩ wa andũ othe. Mũhari wa mũgwanja, Ithuothe o mũndũ nĩaheetwo kĩheo kĩa mwanya kũringana na ũrĩa Kristũ aheanĩte. O ta ũrĩa Maandĩko moigĩte atĩrĩ, Rĩrĩa aambatire igũrũ, nĩatongoririe andũ arĩa aatahĩte, akĩhe andũ iheo. Rĩu-rĩ, kuuga atĩ nĩambatire igũrũ nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga atĩ aambire gũikũrũka nginya gũkũ thĩ kũrĩa kũriku mũno. Kwoguo mũhari wa ikũmi, ũcio Ũcio waikũrũkire nowe wacokire akĩambata igũrũ, o igũrũ mũno nĩguo akoragwo e kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ. Nĩwe waheire andũ a thĩ iheo, agĩthuura amwe matuĩke atũmwo, angĩ anabii, angĩ ahunjia a Ũhoro-ũrĩa-Mwega, angĩ arĩithi a andũ, na angĩ arutani. Eekire ũguo nĩguo ahaarĩrie andũ othe a Ngai nĩ ũndũ wa wĩra wa gũtungata, nĩgetha ekĩre hinya mwĩrĩ wa Kristo. Mũhari wa 13, Kwoguo ithuothe nĩtũgakinyĩra ũrũmwe wa wĩtĩkio na ũmenyo wa Mũrũ wa Ngai tũkĩgĩe na ũgima, tũgĩkinyĩre ũgima o ta ũrĩa Kristo we mwene akoragwo naguo kũna. Mũhari wa 14, Tũtigagĩcoka gũtuĩka ciana iria ithĩnĩkagio na mbere na thutha, na ikaagaagio nĩ rũhuho o ruothe rwa morutani ma andũ arĩa maheenanagia, arĩa matũmaga andũ arĩa angĩ mahĩtie na ũndũ wa mawara marĩa mahũthagĩra. Mũhari wa 15, Handũ ha ũguo tũngĩaragia ũhoro wa ma, tũtongoretio nĩ wendo na tũkũre tũhaanane na Kristo, ũrĩa arĩ we mũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Mũhari wa 16, Nĩ ũndũ wa hinya wake, ciĩga ciothe cia mwĩrĩ nĩ inyitithanĩtio hamwe, na mwĩrĩ wothe ũkohanio nĩ marũngo marĩa ũheetwo. Kwoguo rĩrĩa kĩĩga kĩmwe kĩaruta wĩra ta ũrĩa kĩagĩrĩirũo, mwĩrĩ wothe nĩ ũkũraga na ũkeyaka nĩ ũrĩa wendanĩte guo mwene. Rĩu thoma na niĩ kana ũthikĩrĩrie Efeso 2, mũhari wa 19 nginya wa 22. Ĩkuuga atĩrĩrĩ, Kwoguo rĩu inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ mũtirĩ ageni kana agendi rĩngĩ, no mũrĩ raiya a bũrũri ũmwe na andũ a Ngai na mũrĩ amwe a andũ a nyũmba ya Ngai. Ningĩ inyuĩ mwakĩtwo igũrũ wa mũthingi ũrĩa waakirwo nĩ atũmwo na anabii, nake Jesũ Kristũ we mwene nĩwe ihiga rĩrĩa rĩa bata mũno mũthingi-inĩ. Na nĩ igũrũ rĩake mwako wothe ũnyitithanagio, ũgakĩneneha, ũgatuĩka hekarũ theru ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ ũndũ wa Mwathani. Mweri wa 22, nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ thĩinĩ wake, o na inyuĩ nĩ mwakĩtwo hamwe na andũ arĩa angĩ mũtuĩke gĩikaro kĩrĩa Ngai arĩikaraga na ũndũ wa Roho wake. Rĩu naguo thoma na niĩ kana ũthikĩrĩrie Efeso 6, mũhari wa 10 nginya wa 20. Ngĩrĩkia ngũmwĩra mũgĩe na hinya, mũnyitaine na Mwathani na ũndũ wa hinya wake mũnene mũno. Mwĩhumbei matharaita ma mbaara marĩa Ngai aheanaga nĩguo mũhote kwĩgita mawara moru ma ngoma. Nĩ amu tũtirarũa na andũ, no tũrarũa na monene, mahinya, athani a nduma a gũkũ thĩ, o na mbũtũ cia maroho moru ma kũrĩa igũrũ. Kwoguo oyai matharaita ma mbaara marĩa Ngai aheanaga, nĩgetha rĩrĩa mũthenya ũrĩa mũũru ũgooka, mũkaahota gwĩtiiria thũ, mũrũe nayo mũtigwo o mwĩhandĩte. Nĩ ũndũ ũcio, kĩĩhandei wega. Rekei ũhoro wa ma ũtuĩke mũcibi ũrĩa mũrĩĩohaga njohero, naguo ũthingu ũtuĩke gako karĩa mũrĩgitagĩra gĩthũri kĩanyu nako. Rekei kĩyo gĩa kũhunjia Ũhoro-ũrĩa-Mwega gĩkoragwo arĩ kĩo iraatũ iria mũrĩĩkagĩra magũrũ manyu. Hĩndĩ ciothe rekagai wĩtĩkio ũtuĩkage ngo ĩrĩa mũrĩĩgitagĩra nayo. Wĩtĩkio nĩguo ũrĩmũhotithagia kũhoria mĩguĩ ĩrĩa ĩraakana rĩrĩa yaikio nĩ ũrĩa mũũru. Mũhari wa 17, Rekei ũhonokio naguo ũtuĩke ngũbia ya kũgitĩra mũtwe, nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke rũhiũ rwa njora rwa kĩĩroho rũrĩa mũrĩĩohaga. Ĩkagai maũndũ macio mothe mũkĩhoyaga, mũgĩthaithaga Ngai amũteithie. Hoyagai hĩndĩ o yothe o ta ũrĩa Roho arĩmũtongoragia. Nĩ ũndũ ũcio ikaragai hingo ciothe mwĩiguĩte na mũtikanakue ngoro. Hoyagĩrai andũ othe a Ngai hingo ciothe. O na niĩ hoyagĩrai nĩguo rĩrĩa ndatumũra kanua gakwa heane ũhoro, ngaheo ũhoro wa kuuga nĩ Ngai, nĩguo menyithanie hitho ya ũhoro mwega itegwĩtigĩra. Mũhari wa 20, Ũhoro ũcio mwega nĩguo njaragĩrĩria, na nĩguo njoheirwo. Hoyagĩrai nĩguo ndĩũheanage ndĩ na ũmĩrĩru, o ta ũrĩa njagĩrĩirwo ngĩwaria. Etĩkia nĩ makoragwo na itemi inene mũno harĩ kũhingia mũbango mũnene wa Ngai wa gũcokanĩrĩria andũ na indo ciothe thĩinĩ wa Kristo. Nĩ tũthome Efeso 1 mũhari wa 9 na wa 10. Hekuuga atĩrĩrĩ, nĩekire ũrĩa aabangĩte gwĩka, agĩtũmenyithia rĩciria rĩake rĩa hitho rĩrĩa eecirĩtie kũhingia, naguo ũndũ ũcio wahotekekire na ũndũ wa Kristo. Paulo aandĩkĩire Akristiano a Efeso nĩguo arahũre etĩkia a kuo mataũkĩrũo wega o nĩa na ũgunĩki ũrĩa meegĩrĩire nĩ gũtuĩka arũmĩrĩri a Kristo. Lesson ya mbere mũthenya wa Jumabiri tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ĩno gĩkuga Paũlũ mũhunjia kũrĩ Aefeso. Paũlũ mũhunjia kũrĩ Aefeso. Paũlũ eekire atĩa rĩrĩa aathire Efeso riita rĩa mbere mũthia-inĩ wa rũgendo rwake rwa kerĩ rwa ũmishonarĩ? Tũthome Atũmwo 18, mũhari wa 18 nginya wa 21. Thutha wa gũikara matukũ maingĩ kũu, Paũlũ akiugĩra andũ arĩa meetĩkĩtie ũhoro, agĩthiĩ na meri hamwe na Pirisila na Akula marorete Siria. Marĩ Kenikeria, Paũlũ akĩenjwo njuĩrĩ yake tondũ nĩarĩ na mwĩhĩtwa eehĩtĩte. Nao maakinya Efeso, Paũlũ agĩtiga Prisila na Akula kuo, agĩthiĩ thĩinĩ wa thunagogi agĩteereta na Ayahudi. Mweri wa 20. Nao andũ makĩmũũria aikarange nao, no ndetĩkĩrire. Mweri wa 21, Hĩndĩ ĩrĩa amoigagĩra ũhoro, akĩmeera atĩrĩ, Mwathani enda nĩngacooka kũrĩ inyuĩ. Kwoguo akĩhaica meri akiuma Efeso. Efeso yarĩ taũni ĩmwe ya iria nene mũno cia Ũthamaki wa Roma, na yarĩ na andũ ta 250,000 maaikaraga kuo. Nĩkuo kwarĩ itũũra inene kana capital city ya gĩcigo kĩa Asia Minor, kĩmwe kĩa iria ndongu mũno thĩinĩ wa ũthamaki ũcio. Hĩndĩ ya Paulo, province ĩyo yarĩ na ũtonga mũingĩ. Efeso yarĩ taũni yarĩ na gĩcukĩro kĩa meri na ningĩ nĩ yarĩ na handũ harĩa barabara kana njĩra nyingĩ cia bata ciacemanagĩria, igatũma kũgĩe na ũtonga mũnene kuo. O na gũtuĩka andũ a itũũra rĩu nĩ maahoyaga ngai nyingĩ-rĩ, Atemi nĩyo yonekaga nĩyo yarĩ ngai ya itũũra rĩu, nĩyo yarĩ ngai nene. Ũthathaiya wayo nĩguo waheetwo gĩtĩo kĩnene hĩndĩ ya iruga rĩa mũingĩ, mathako, na thigũkũ cia o mwaka o mwaka. Artemis eetagwo Diana nĩ Aroma. Rora Atũmwo 19 mũhari wa 24 na wa 35. Atũmwo 19 mũhari wa 24 hekuuga, Nĩ gũkorũo mũndũ ũmwe warĩ mũturi wa indo cia betha wetagwo Demetrio aarĩ na wĩra wa gũthondeka mĩhianano ya hekarũ ya ngai ĩrĩa yetagwo Aritemi. Aathondekaga mĩhianano ĩyo na betha. Wĩra ũcio nĩ wamuonagĩra we mwene hamwe na aruti a wĩra uumithio mũnene. Nayo Atũmwo 19 mũhari wa 35 hekuuga atĩrĩrĩ, Rĩrĩa karani wa itũũra aakiririe andũ acio, akiuga atĩrĩ, Andũ aya a Efeso, mũndũ wothe nĩoĩ atĩ itũũra rĩa Efeso nĩrĩo rĩgitagĩra hekarũ ya Aritemi ũrĩa mũnene, o na norĩo rĩgitagĩra ihiga rĩrĩa rĩtheru rĩagũire riumĩte matu-inĩ. Thutha ũcio Paulo nĩ aacokire Efeso rũgendo-inĩ rwake rwa gatatũ rwa ũmishonarĩ. Tũthome Atũmwo 19 mũhari wa mbere nginya wa 12. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Apolo aarĩ Korintho, Paulo nake agĩtuĩkanĩria mwena wa rũgongo agĩkinya Efeso. Nake agĩkora arutwo amwe kũu, akĩmoria atĩrĩ, Nĩ mwamũkĩrire Roho Mũtheru hĩndĩ ĩrĩa mwetĩkirie? Nao makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩ, Aca, o na tũtirĩ twaigua atĩ nĩ kũrĩ Roho Mũtheru. Nake akĩmoria atĩrĩ, Mwakĩbatithirio na ũbatithio ũrĩkũ? Nao makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩ, Twabatithirio na ũbatithio wa Johana. Nake Paũlũ akĩmera atĩrĩ, Ũbatithio wa Johana warĩ wa kuonania atĩ andũ nĩmerirĩte. Era andũ metĩkie ũrĩa wokaga thutha wake, nake nĩwe Jesũ. Mũhari wa gatano. Rĩrĩa maiguire ũguo, makĩbatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Nake Paũlũ amaigĩrĩra moko, Roho Mũtheru akĩmaikũrũkĩra, makĩaria na thiomi na makĩratha mohoro. Na othe maarĩ ta andũ 12. Mũhari wa kanana. Na rĩrĩ, mĩeri 3 ĩrĩa yarũmĩrĩire, Paũlũ nĩathiiaga thunagogi-inĩ akaheanaga ũhoro omĩrĩirie. Agateretaga na andũ akĩgeria kũmaiguithia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Mũhari wa kenda, Rĩrĩa andũ amwe moomirie ngoro makĩrega gwĩtĩkia, o na makĩaria ũũru igũrũ rĩa Njĩra ĩyo ya Mwathani mbere ya kĩũngano-rĩ, Paũlũ akĩmeherera akĩoya andũ arĩa meetĩkĩtie agĩthiĩ nao. Nake nĩateretaga na andũ o mũthenya nyũmba-inĩ ya gũthomithĩrio andũ a Turano. Mũhari wa ikũmi, Agĩgĩthiĩ na mbere ihinda rĩa mĩaka ĩĩrĩ, na kwoguo andũ othe, Ayahudi o na andũ a Ndũrĩrĩ arĩa maaikaraga mwena wa Asia, makĩigua ũhoro wa Mwathani. Mũhari wa 11 na 12, Nake Ngai agĩkĩringa ciama itarĩ cionwo ahũthĩrĩte Paũlũ, ũguo atĩ itambaya na nguo iria aahũthagĩra ciatwarĩrwo arĩa maarĩ arwaru, mĩrimũ ĩkamathengera na ngoma ikamoima. Na Paũlũ nĩaikarire kuo mĩaka 3. Tũthome Atũmwo 20 mũhari wa 31. Ekuga, nĩ ũndũ ũcio Ikaragai mwĩhũgĩte, mũkĩririkanaga atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 ndiatigithagĩria kũmũtaara ũtukũ na mũthenya, o mũndũ ngĩitaga maithori. Mũtũmwo ũcio nĩ aikarire Efeso ihinda iraya ena muoroto wa kũhanda Ũkristiano kuo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wa kũgegania ũroragia andũ aingĩ gũthathaiya Mwathani Jesu thĩinĩ wa Efeso? Tũthome Atũmwo 19, mũhari wa 13 nginya wa 20. Na rĩrĩ, Ayahudi amwe arĩa morũraga makĩingataga ngoma o nao makĩgeria kũhũthĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu kũingata ngoma kuuma kũrĩ arĩa maarĩ nacio magĩciĩraga atĩrĩ, Ndagwatha na rĩĩtwa rĩa Jesu ũrĩa Paũlũ ahunjagia ũhoro wake. O nao ariũ 7 a Mũyahudi wetagwo Sikeva, warĩ mũthĩnjĩri-Ngai mũnene nĩmekaga o ũguo. No rĩrĩ, ngoma ĩkĩmacokeria atĩrĩ, Jesu nĩndĩmũũĩ, o na ũhoro wa Paũlũ nĩndĩũĩ, no inyuĩ mũkĩrĩ a? Nake mũndũ ũcio warĩ na ngoma ĩyo akĩmarũgĩrĩra, arĩ na ũũru mũingĩ akĩmahoota othe. Nao ariũ acio 7 a Sikeva makĩũra, makiuma nyũmba kwa mũndũ ũcio matihangĩtio na me njaga. Nao Ayahudi othe o na andũ a ndũrĩrĩ arĩa maaikaraga kũu Efeso magĩkĩigua ũrĩa gwekĩkĩte, othe makĩiyũrũo nĩ guoya. Narĩo rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu rĩgĩtũũgĩrio mũno. Mũhari wa 18. Aingĩ a arĩa meetĩkĩtie o nao magĩũka makiumbũra matekũhitha maũndũ marĩa meekĩte. O nakĩo gĩkundi kĩa andũ arĩa maarutaga wĩra wa kũragũra magĩcokanĩrĩria mabuku mao makĩmacina andũ othe makĩonaga. Nao maatara mbeca iria mabuku macio mangĩoimire mũigana wacio warĩ 50,000 cia betha. Nĩ ũndũ ũcio ũhoro wa Mwathani ũgĩthiĩ ũgĩkũraga na ũkĩgĩaga na hinya. Luka nĩ ataarĩirie ũhoro wa mwanya wĩgiĩ Ayahudi 7 a itũũra rĩu arĩa maagwetaga marĩĩtwa ma Jesu na Paulo makĩenda kũingata ndaimono ũrĩa meekorire handũ horu matharĩkĩirũo nĩ ndaimono ĩyo. Rĩrĩa ũhoro ũcio wakinyire njĩra-inĩ cia itũũra rĩu inene, Atũmwo 19 mweri wa 17 hekuuga, andũ othe makĩmaka na rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu rĩkĩgoocwo. Ũndũ ũcio nĩ wahutirie mũno andũ amwe arĩa maatuĩkĩte etĩkia, nao magĩcina mabuku mao ma maũndũ ma ũragũri marĩa maarĩ ma goro ta 50,000 cia betha, nĩguo Atũmwo 19 mweri wa 19 handĩkĩtwo. O hamwe na aikari a itũũra rĩu, etĩkia nĩ meerutire atĩ ũthathaiya wa Jesu ndwagĩrĩirũo kũringithanio na ũthathaiya wa kĩndũ kĩngĩ o na kĩrĩkũ. Gũcina kũu kwa mabuku mao kuonanagia atĩa, o na gũtuĩka ũndũ ũcio warĩ wa goro mũno harĩ o? Ũndũ ũcio ũratũruta atĩa igũrũ rĩgiĩ kwĩrutĩra biũ harĩ Mwathani? Lesson ya mbere mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 26 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumatatũ gĩkuga ngũĩ thĩinĩ wa nyũmba ya kuonanĩrio mathako. Ngũĩ thĩinĩ wa nyũmba ya kuonanĩrio mathako. Thoma hamwe nani kana ũthikĩrĩrie Atũmwo 19 mũhari wa 21 nginya Atũmwo 20 mũhari wa mbere. Atũmwo 19 mũhari wa 21 gũthiĩ na mbere ekuuga, na rĩrĩ, thutha wa maũndũ macio Paũlũ agĩtua athiĩ Jerusalemu atuĩkanĩirie Makedonia na Akaia, Agĩkiuga atĩrĩ, Ndarĩkia gũkinya kũu no mũhaka ngone Roma o nakuo. Aarĩkia gũtũma ateithĩrĩria ake erĩ Makedonia, nĩo Timotheo na Erasito, we mwene agĩikaranga Asia kwa ihinda. Ihinda o rĩu gũkĩgĩa na ngũĩ nene Efeso nĩ ũndũ wa Njĩra ĩyo ya Mwathani. Nĩ gũkorũo mũndũ ũmwe warĩ mũturi wa indo cia betha wetagwo Demetrio aarĩ na wĩra wa gũthondeka mĩhianano ya hekarũ ya ngai ĩrĩa yetagwo Aritemi. Aathondekaga mĩhianano ĩyo ya betha Wĩra ũcio nĩwamuonagĩra we mwene hamwe na aruti a wĩra uumithio mũnene. Nĩ ũndũ ũcio Demeterio agĩĩta andũ acio o na arĩa angĩ maarutaga wĩra o ta ũcio wake, akĩmeera atĩrĩ, Athuri aya, nĩ mũĩ atĩ ũtonga witũ uumaga wĩra-inĩ ũyũ tũrutaga. Rĩu-rĩ, nĩ mũreyonera na mũkeiguĩra ũrĩa mũndũ ũyũ ti Paũlũ areka. Thĩinĩ wa Efeso o na Asia guothe nĩaiguithĩtie na akagarũra andũ aingĩ akiugaga atĩ ngai cithondeketwo na moko ma andũ ti ngai kũna. Hakĩrĩ na ũgwati atĩ wĩra ũyũ witũ rĩu nĩ ũgũcamba. Na to wĩra ũyũ wiki ũgũcamba, o nayo hekarũ ya Aritemi, ngai ĩrĩa nene nĩĩkwaga kĩene na riri wayo wothe ũthũkio. Na rĩrĩ, Aritemi nĩwe ũtũire athathayagio nĩ andũ othe a Asia o na thĩ yothe. Rĩrĩa andũ acio maaiguire ũguo, makĩng'ũrĩka mũno makĩambĩrĩria kwanĩrĩra makiugaga atĩrĩ, Aritemi wa andũ a Efeso nĩ mũnene! Nĩ ũndũ ũcio itũũra rĩothe rĩkĩiyũra inegene. Nao andũ acio makĩnyita Gaio na Aristariko, andũ a Makedonia arĩa maatwaranaga na Paũlũ, magĩteng'era nao magĩtonya nyũmba ya kuonanĩrio mathako. Paũlũ nĩendaga gũtonya mũingĩ-inĩ thĩinĩ, no andũ arĩa meetĩkĩtie makĩmũgirĩrĩria. O nao andũ amwe aathani a bũrũri wa Asia arĩa maarĩ arata ake nĩmamũtũmanĩire, makĩmũthaitha ndakae kũgeria gũtonya nyũmba-inĩ ĩyo ya mathako. Ihinda-inĩ o rĩu mũcemanio wothe warĩ o inegene itheri. Amwe maanagĩrĩra ũũ na arĩa angĩ ũũ, amu aingĩ ao o na matiamenyaga gĩtũmi kĩa mũcemanio ũcio. Nao andũ amwe magĩtua atĩ Alekisanda nĩwe watũmĩte maũndũ macio mekĩke, nĩ gũkorũo nĩwe warũgamĩtio mbere ya andũ nĩ Ayahudi. Nake Alekisanda akĩheneria andũ na guoko atĩ makire, akĩenda kwĩyarĩrĩria harĩ o. Rĩrĩa andũ maamenyire atĩ aarĩ Mũyahudi, othe makĩanĩrĩra na mũgambo ũmwe ta ihinda rĩa mathaa merĩ makiugaga atĩrĩ, Aritemi wa andũ a Efeso nĩ mũnene! Rĩrĩa karani wa itũũra aakiririe andũ acio akiuga atĩrĩ, Andũ aya a Efeso, mũndũ wothe nĩoĩ atĩ itũũra rĩa Efeso nĩrĩo rĩgitagĩra hekarũ ya Aritemi ũrĩa mũnene, o na norĩo rĩgitagĩra ihiga rĩrĩa rĩtheru rĩagũire riumĩte matu-inĩ. Kuona atĩ maũndũ maya gũtirĩ mũndũ ũngĩmakaana-rĩ, mũkĩagĩrĩirwo nĩ kũhoorera, na mũtigeke ũndũ o na ũmwe na ihenya mũtecirĩtie. Amu nĩmũrehete andũ aya haha, o na gũtuĩka matimenereirie hekarũ kana makaaria ũũru igũrũ wa ngai iitũ. Mũhari wa 38, Angĩkorwo Demetrio na arĩa marutaga wĩra hamwe nake marĩ na ũndũ wa gũthitangĩra ũmwe wa andũ aya-rĩ, tũrĩ na atongoria na mĩthenya ĩrĩa yamũrĩtwo ya gũthitanganwo, reke mathitangane arĩ o. Hangĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩ mũkwenda makĩria ya ũguo, ũcio nĩũrĩtuĩrwo mũcemanio-inĩ ũrĩa tũcemanagia. Amu ũmũthĩ tũrĩ ũgwati-inĩ wa gũthitangĩrwo kũruta ngũĩ, nĩ ũndũ gũtirĩ gĩtũmi tũngĩheana gĩa kuonania kĩrĩa gĩtũmĩte kũgĩe na inegene rĩrĩ. Aarĩkia kuuga ũguo, akĩniina mũcemanio. Atũmwo 20 mũhari wa mbere ĩkuuga, Na rĩrĩ, thutha wa ngũĩ gũthira, Paũlũ agĩĩta arĩa meetĩkĩtie akĩmahe ciugo cia kũmomĩrĩria, na aarĩkia kũmoigĩra ũhoro, akĩmatiga agĩthiĩ Makedonia. Nĩ kĩĩ ũngĩĩruta kuuma historĩ ĩno twaigua? Thĩinĩ wa taũni ya Efeso, itũũra rĩoĩkaine nĩ ũndũ wa ũnene warĩo na ũthii wa na mbere wa aikari a kuo, Paũlũ nĩ aarutire ũira na andũ makĩwamũkĩra wega ũũ atĩ ũira ũcio nĩ warũgamirie biacara ĩrĩa yarĩ injini ya ũthii wa na mbere wa Efeso na nĩyo yarehaga andũ a Tua gũka Efeso kwĩrorera na kũgũra indo iria ciarĩ hekarũ-inĩ ya Artemis. Hekarũ ya Artemis yarĩ ya magegania ũrĩa yaakĩtwo. Kĩmwako kĩa Artemis kĩarĩ na itugĩ 127. O gĩtugĩ kĩarĩ na ũraihu wa futi 60. Gĩakĩtwo na mahiga ma marble njerũ cwa, matarĩ na wathe macongetwo magatuĩka mĩhianano ya goro mũno. Itugĩ 36 ciacongetwo wega igacoka ikahumbĩrwo na thahabu igakenga nginya cigĩtũma Artemis ĩgĩre ngumo nene ya gwĩtwo ĩmwe ya magegania 7 manene ma thĩ ya tene. Rĩrĩa mũturi wa betha ũgwĩtwo Demetrius onire ũrĩa Paũlũ ahotete kũiguithia andũ matigane na ngai cia mĩhianano nginya agũri makĩaga na biacara ciao ikĩhoma, ũrĩa twathoma Atũmwo 19 mũhari wa 27, Demetrius nĩathiire akĩarĩria aturi arĩa angĩ a betha, akĩmekĩra kĩeha na guoya. Aturi acio nĩmoire magũrũ kuuma ndũnyũ na gĩkundi kĩa andũ gĩgĩthiĩ gĩkĩnenehaga kĩrorete amphitheatre, amphitheatre nĩyo nyũmba ya kuonanĩria mathako, kũrĩa andũ 25,000 maikarĩte na gĩkĩingĩra kuo. Nĩ kwagĩire inegene na ndindĩkano na kwa ihinda rĩa mathaa merĩ mũingĩ ũcio wanagĩrĩra mategũtigithĩria makoiga, Artemis wa andũ a Efeso nĩ mũnene! Ta ũrĩa twathoma Atũmwo 19 mũhari wa 34. Thutha wa mũingĩ ũcio kũhwa weherio nĩ karani, nĩwe mũrori wa maũndũ ma kĩnyũmba kĩu maarĩ, Paũlũ nĩagĩire na mũcemanio na etĩkia a kũu agĩcoka akiuma itũũra rĩu agĩĩthiĩra. Mũthia-inĩ wa thabarĩ yake ya gatatũ, Paũlũ nĩacemanirie na athuri a kanitha wa Efeso. Ũngĩtaarĩria atĩa na matemo metanga marĩa Paũlũ aarĩ namo? Rora Atũmwo 20, mweri wa 17 nginya wa 38. Na rĩrĩ, Paũlũ arĩ kũu Mileto agĩtũmana Efeso agĩĩta athuri a kanitha macemanie nake. Nao rĩrĩa mookire akĩmeera atĩrĩ, Inyuĩ ene nĩmũũĩ ũrĩa ndaikaraga gatagatĩ-inĩ kanyu hĩndĩ ciothe kuuma o mũthenya wa mbere ũrĩa ndakinyire gũkũ Asia. Nĩndatungatagĩra Mwathani ndĩnyiihĩtie mũno ngĩitaga maithori, na ngĩkiragĩrĩria mathĩĩna marĩa ndathĩĩnagio namo ma gũũkĩrĩrwo nĩ Ayahudi. O na nĩmũũĩ atĩ rĩrĩa ndamũhunjagĩria na ngamũtungatĩra kũrĩa andũ magomanaga o na mĩciĩ-inĩ kwanyu, ndiahithagĩrĩra ũndũ o na ũmwe ũrĩa ũngĩamũgunire. Nĩndarutagĩra Ayahudi o hamwe na andũ a Ndũrĩrĩ ũira atĩ no mũhaka merire mbere ya Ngai na metĩkie Mwathani witũ Jesũ Kristũ. Rĩu-rĩ, ndathiĩ Jerusalemu njathĩtwo nĩ Roho Mũtheru, itekũmenya maũndũ marĩa makangora ndĩ kuo. Ũrĩa njũũĩ matũũra-inĩ mothe marĩa thiĩrĩire nĩ atĩ Roho Mũtheru nĩamenyithĩtie atĩ kuohwo njeera na kũnyamario nocio injetereire. No ndikuona muoyo wakwa ũrĩ na bata harĩ niĩ. Ũrĩa ingĩenda no gũkinyia ũtũmwo wakwa mũthia na ndĩkie ũtungati wakwa ũrĩa ndaamũkĩrire kuuma kũrĩ Mwathani Jesũ, naguo nĩ kũheana Ũhoro-ũrĩa-Mwega wa wega wa Ngai. Na rĩrĩ, nĩnjũũĩ atĩ rĩu inyuothe arĩa ndĩrathiaga ngĩhunjagĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai mũtikanyona rĩngĩ. Kwoguo ũmũthĩ ũyũ nĩngũmũrutĩra ũira atĩ ũmwe wanyu angĩũra, niĩ ndingĩũrio. Amu ndirĩ ndahithĩrĩra kũmũmenyithia muoroto wothe wa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio kĩĩmenyagĩrĩrei inyuĩ ene, o na mũmenyagĩrĩre rũũru rũrĩa Roho Mũtheru amũnengerete mũrũmenyagĩrĩre. Tuĩkai arĩithi a kanitha wa Ngai, ũrĩa aagũrire na thakame yake mwene. Nĩnjũĩ atĩ ndarĩkia gũthiĩ, njũi ndĩani nĩigooka gatagatĩ-inĩ kanyu na itigacaĩra rũũru rũrũ. O na ningĩ kuuma harĩ inyuĩ nĩgũkoimĩra andũ na mogomie ũhoro wa ma nĩgeetha maguucĩrĩrie arutwo mamarũmĩrĩre. Nĩ ũndũ ũcio ikaragai mwĩhũgĩte. Ririkanai atĩ ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ ndirĩ ndatigithĩria gũtaara o ũmwe wanyu ũtukũ na mũthenya ngĩitaga maithori. Na rĩu ngũmũneana kũrĩ Ngai o na kũrĩ ũhoro wa wega wake ũrĩa ũngĩhota kũmwaka wega mũrũme na mũgĩe na igai hamwe na andũ arĩa othe matheretio. Niĩ ndirĩ ndacumĩkĩra betha kana thahabu, o na kana nguo ya mũndũ o wothe. Inyuĩ ene nĩ mũĩ atĩ ndarutaga wĩra na moko makwa nĩ ũndũ wa mabata makwa niĩ mwene, na mabata ma andũ arĩa ndakoragwo nao. Mũhari wa 35, Maũndũ-inĩ mothe ndekire, nĩ ndamuonirie atĩ no nginya tũteithagie arĩa matarĩ hinya, na ũndũ wa kũruta wĩra mũritũ ta ũcio, tũkĩririkanaga ciugo iria ciaririo nĩ Mwathani Jesu we mwene rĩrĩa oigire atĩrĩ, 'Kũheana nĩ kũrĩ irathimo nyingĩ gũkĩra kũheo.' Aarĩkia kuuga ũguo, agĩturia ndu hamwe nao othe makĩhoya. Na othe makĩrĩra, makĩmũhĩmbagĩria na makĩmũmumunya. Ũndũ ũrĩa wamekĩrire kĩeha mũno makĩria nĩ ũrĩa aamerire atĩ matigacoka kũmuona ũthiũ rĩngĩ. Magĩcoka makĩmumagaria nginya marikabu-inĩ. Ũrĩa maũndũ maarũmanĩrĩire Paũlũ akĩruta wĩra itũũra-inĩ rĩa Efeso. Mwaka wa 52 nĩguo Paũlũ arĩ na rũgendo rwa mbere rwa gũthiĩ Efeso. Ũrĩa tũrathoma Atũmwo 18, mũhari wa 18 na wa 21 na nĩ tũgũthomete. Mwaka wa AD 53 nginya 56, Paũlũ nĩ arĩ na ũtungata wa mĩaka 3 thĩinĩ wa Efeso. Tũrĩa twathoma Atũmwo 19 mũhari wa mbere nginya Atũmwo 20 mũhari wa mbere. Na nĩguo Paũlũ andĩkire Akorinitho wa mbere agĩkuhĩrĩria mũthia wa ihinda rĩake kuma kuo. Nĩ tũthome Akorinitho wa mbere 16 mũhari wa 5 nginya wa 9. Ndarĩkia gũtuĩkanĩria Makedonia-rĩ, nĩ gũkorwo nĩngatuĩkanĩria kuo, nĩngoka kũrĩ inyuĩ, hihi ngaikara na inyuĩ gwa kahinda, o na kana njikare kũu hĩndĩ ya heho yothe, nĩguo mũkaahota kũndeithĩrĩria gũthiĩ rũgendo-inĩ rwakwa kũrĩa guothe ngathiĩ. Ndikwenda kuonana na inyuĩ hĩndĩ ĩno ndĩrahĩtũkĩra kũu, tondũ ngwĩhoka atĩ nĩtũgaikarania na inyuĩ kwa ihinda Mwathani etĩkĩra. No nĩngũikara gũkũ Efeso nginya hĩndĩ ya Bendegothito. Mũhari wa 9, Tondũ ndĩmũhingũrĩre mweke mũnene wa kũruta wĩra mwega ũrĩ na uumithio, no nacio thũ nĩ nyingĩ. Mwaka wa 57 AD, arĩ Miletus, Paũlũ nĩacemanirie na athuri a Efeso, tũrĩa twaigua Atũmwo 20 mũhari wa 17 nginya wa 38. Mwaka wa 62 AD, Paũlũ akĩandĩka marũa make kũrĩ Aefeso, na no gũkorwo aarĩ mũhingĩre Roma. Ta nĩ tũthome Atũmwo 20 mũhari wa 31 tũigue ũrĩa Paũlũ oigire. Nĩ ũndũ ũcio ikaragai mwĩhũgĩte, ririkanai atĩ ihinda rĩa mĩaka 3 ndirĩ ndatigithĩria gũtaara o ũmwe wanyu ũtukũ na mũthenya ngĩitaga maithori. Ũgwĩciria Paũlũ angĩhe mũkaana ũrĩkũ kanitha witũ ũmũthĩ na nĩkĩ? Paũlũ aandĩkire ibuku rĩa Efeso nĩguo rĩthomerwo andũ maigue arĩa maarĩ makanitha marĩa maarĩ mĩciĩ-inĩ ya etĩkia maraihĩrĩirie taũni gatagatĩ. Mĩaka-inĩ ĩrĩa yarũmĩrĩire kuuma rĩrĩa Paũlũ aarĩ kuo, gĩkundi gĩa Gĩkristiano kĩa Efeso nĩ kĩongererekire na makanitha ma mĩciĩ-inĩ nĩ mongererekete. Kũrĩ etĩkia acio a tene, warĩ ũndũ wa bata gũkorũo na Tychicus kana Tikeko, ũrĩa warũgamĩrĩire mũtũmwo Paulo, arũgame gatagatĩ-inĩ kao na amathomere marũa kuuma kũrĩ Paulo. O ta ũrĩa marũa mo mene maugĩte, gĩkundi kĩu gĩacemanĩtie kwa mũndũ mũciĩ. Nĩ kwarĩ ithe wakuo, nyina wakuo, ciana ciakuo, na ngombo ciakuo. Nĩguo Efeso 5 mũhari wa 21 nginya Efeso 6 mũhari wa 9 ĩkuga. Matukũ-inĩ macio, nyũmba ĩmwe nĩ yakoragwo na andũ aingĩ arĩa maikaraga mũciĩ ũcio magĩteithio nĩ mwene kuo, na amwe maarĩ kuo mokĩte kũgũra indo. Kwoguo acio nao no mangĩakorirwo me mũciĩ-inĩ ũcio matukanĩte na aikari akuo. Thoma irũa rĩrĩ rĩ rĩothe ũgĩikagia maitho harĩ mũtaratara ũrĩa ũheetwo na kũngĩhotekeka ũthome na mũgambo ũkũiguĩka. Nĩ kĩndũ ta ndagĩka 15 ũkuoya gũthoma ũrĩkie. Nĩ maũndũ marĩkũ marĩrĩirio marũa-inĩ macio? Wa mbere nĩ ngeithi, thoma Efeso 1 mũhari wa mbere na wa kerĩ. Ũndũ wa kerĩ marũa-inĩ macio make nĩ kũrathimana na kwambĩrĩria kwandĩka. Ĩyo nayo nĩ Efeso 1 mũhari wa 3 nginya wa 14. Ũndũ wa gatatũ nĩ kũhoera etĩkia maamũkĩre ũũgĩ maigĩte meciria he Kristo. Efeso 1 mũhari wa 15 nginya wa 23. Ũndũ wa kana nĩ atĩ rĩmwe maarĩ akuũ kĩĩroho, rĩu matũgĩirio na Kristo. Ĩyo nĩ Efeso 2 mũhari wa mbere nginya wa 10. Ũndũ wa gatano, Kristo gũthondeka kanitha wĩna Ayahudi na ndũrĩrĩ hamwe. Ũndũ wa gatandatũ nĩ Paũlũ e mũhunjia wa Kristo kũrĩ ndũrĩrĩ. Efeso 3 mũhari wa mbere nginya wa 13. Ũndũ wa mũgwanja nĩ kũhoera Akristiano maingĩrwo nĩ wendo wa Kristo. Ĩyo nayo nĩ Efeso 3 mũhari wa 14 nginya wa 21. Ũndũ wa kanana nĩ kanitha gũkorwo na ũrũmwe ũtongoretio nĩ Roho. Efeso 4 mũhari wa mbere nginya wa 16. Ũndũ wa kenda nĩ gũtũũra mũtũrĩre mwerũ wĩna ũrũmwe. Ĩyo nĩ Efeso 4 mũhari wa 17 nginya wa 32. Ũndũ wa 10 nĩ gũtongoragio nĩ wendo, ũtheri na ũũgĩ mĩthiĩre-inĩ. Ĩyo nĩ Efeso 5 mũhari wa mbere nginya wa 20. Ũndũ wa 11 nĩ kwĩmenyeria mũtũrĩre ũrũmĩrĩire ũrutani wa Kristo mĩciĩ-inĩ. Ĩyo nĩ Efeso 5 mũhari wa 21 nginya Efeso 6 mũhari wa 9. Ũndũ wa 12 nĩ kũrũgama hamwe kanitha ta mbũtũ ya Ngai. Ĩyo nĩ Efeso 6 mũhari wa 10 nginya wa 20. Naguo ũndũ wa mũthia nĩ ngeithi cia kũrĩkĩrĩria. Efeso 6 mũhari wa 21 nginya 24. Nĩ ũhoro ũrĩkũ mũnene ũreyumĩria marũa-inĩ maya? Ũhoro ũcio ũrakwĩra atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrahutia ngoro yaku? Lesson ya mbere, mũthenya wa Jumatano, tarĩki 28 mweri wa gatandatũ, mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumatano nĩ marũa ma Efeso ihinda-inĩ rĩamo. Marũa ma Efeso ihinda-inĩ rĩamo. Paũlũ ambĩrĩirie na akarĩkia atĩa marũa make kũrĩ Efeso? Tũreruta nĩkĩ eriragĩria mũno kuuma kũrĩ o? Rora Efeso 1 mũhari wa mbere na wa kerĩ, na Efeso 6 mũhari wa 21 nginya 24. No wĩthomere icigo icio. O kĩambĩrĩria-inĩ kĩa marũa make, Paũlũ nĩ agwetaga nĩwe mwandĩki, Efeso 1 mũhari wa mbere. Nĩ ũgũthoma ũguo. Agĩũka gũkinya gatagatĩ ka marũa, Paũlũ nĩ egwetete na rĩtwa akeĩta, Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ, niĩ, Paũlũ, njohetwo nĩ ũndũ wa kũhunjia ũhoro wa Kristũ Jesũ kũrĩ inyuĩ andũ a Ndũrĩrĩ. Efeso 3 mũhari wa mbere. Agacoka akaria ũhoro wa wĩra wake wa ũtũmwo. Efeso 3 mũhari wa mbere nginya wa 13. Hakuhĩ na mũthia wa marũa, nĩ agwetete rĩngĩ atĩ aarĩ muohe. Efeso 6 mũhari wa 20. Na akarĩkĩrĩria na ciugo cimwĩgiĩ. Efeso 6 mũhari wa 21 na wa 22. O na gũtuĩka athomi amwe nĩ makararagia atĩ marũa macio maandĩkĩtwo nĩ Paũlũ, nĩ ũndũ wa bata kũmenya atĩ marũa mo mene moigaga atĩ mwandĩki nĩ Paũlũ. Mũtũmwo wa Paũlũ aatangĩkaga atĩa? Mũtũmwo Paũlũ aatangĩkaga atĩa eciria ũrĩa etĩkia a Efeso megwĩka aikio njera? Thoma Efeso 3 mũhari wa 13. Ĩkuuga atĩrĩrĩ, Nĩ ũndũ ũcio, Nĩngũmũthaitha mũtikorwo nĩ hinya tondũ wa mĩnyamaro ĩrĩa ndĩranyarirwo nayo nĩ ũndũ wanyu, tondũ nĩyo riri wanyu. Rĩandĩko rĩa Efeso rĩonekaga rĩandĩkirwo ihinda o ta rĩa marũa mangĩ marĩa Paũlũ aandĩkire arĩ njera, na rĩandĩkirwo ihinda o ta rĩa marũa macio mangĩ. Tũthome Kolosai 4 mũhari wa 7 na wa 8. Tukiko nĩakamũhe ũhoro wakwa wothe. Ũcio nĩ mũrũ wa Ithe witũ twendete mũno, nĩ ndungata ya kwĩhokeka, na tũtungataga nake thĩinĩ wa Mwathani. Mũhari wa 8. Ndamũtũma kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ kĩũmbe, atĩ mũmenyithio wega ũrĩa ithuĩ tũhaana, na ningĩ atĩ amũũmĩrĩrie ngoro. Ningĩ nĩ kuonekaga ta haarĩ ihinda inene rĩahĩtũkĩte kuuma rĩrĩa Paũlũ aathiire Efeso. Tũthome Efeso 1 mũhari wa 15. Na nĩ ũndũ ũcio, kuuma rĩrĩa ndaiguire ũhoro wa wĩtĩkio wanyu thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, o na wendani wanyu ũrĩa mwendaga arĩa othe aamũre. Nayo Efeso 3 mũhari wa 1 na wa 2 hekuuga atĩrĩ, Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ niĩ Paũlũ njohetwo nĩ ũndũ wa kũhunjia ũhoro wa Kristũ Jesũ kũrĩ inyuĩ andũ a Ndũrĩrĩ. Mũhari wa 2. Ti-itherũ nĩmũiguĩte ũhoro wa ũrĩa ndaheirwo ũtungata wa wega wa Ngai nĩ ũndũ wanyu. No kũhoteke Paũlũ aandĩkire marũa ma Efeso arĩ njera Roma ta mwaka wa AD 62. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso, Paulo ndaaheanire ũhoro mũingĩ wĩgiĩ ũrĩa andũ a Efeso matariĩ. Nĩ aahotaga kũrora maũndũ maingĩ. Aaragia ũhoro wa ihinda iraya, akĩambĩrĩria na matua ma Ngai marĩa eekire mũthingi wa thĩ ũtanombwo. Ĩyo nĩ Efeso 1 mũhari wa 4. Na agataarĩria ũhoro wĩgiĩ ũhonokio ũrĩa Ngai aheanĩte kũgerera Kristo. Nĩ tũthome Efeso 1 mũhari wa 4. Nĩ gũkorũo o na thĩ ĩtanombwo, Ngai nĩ aatũthuurire nĩguo tũtuĩke ake thĩinĩ wa Kristo, nĩguo tũtuĩke atheru na twage ũcuke maitho-inĩ make nĩ ũndũ wa wendo wake. Nĩ ũndũ ũcio, marũa macio makoragwo marĩ na mĩhari mĩraihu, mĩario mĩingĩ ĩgũcokerwo, na ngerekano ciĩna ũhoro mũingĩ. Paũlũ no ahũthĩre ciugo ta icio kũndũ kũingĩ ta Aroma 8 mũhari wa 31 nginya 39, no cionekaga mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso, rĩrĩa rĩkoragwo na ciugo nyingĩ cia kũgooca Ngai, kũhoya na kũmũthathaiya. Thoma mabungu macio ma Efeso 1 mũhari wa 3 nginya wa 14, Efeso 1 mũhari wa 15 nginya wa 23, na Efeso 3 mũhari wa 14 nginya wa 21. Wĩthomere mabungu macio. Na nĩ gũkoragwo na mĩhari ĩtaarĩirio wega na ĩrĩ na ciugo njega, ta Efeso 1 mũhari wa 1 nginya wa 16, Efeso 5 mũhari wa 21 nginya wa 33, na Efeso 6 mũhari wa 10 nginya wa 20. Lesson ya mbere, mũthenya wa Aramithi tarĩki 29 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ya Aramithi nĩ Aefeso marũa maiyũrĩte ũhoro wa Kristo. Aefeso marũa maiyũrĩte ũhoro wa Kristo. Paũlũ amenyanithirie atĩa ũhoro ũrĩa warĩ ndũmĩrĩri-inĩ yake? Tũgũthoma Efeso 1 mũhari wa 9 na wa 10. Naho hekuga atĩrĩrĩ, nake agĩtũmenyithia hitho ya wendi wake, kũringana na ũrĩa onire arĩ wega, o ũrĩa aatanyĩte gwĩka thĩinĩ wa Kristo. Mũhari wa 10, nĩguo ũkaahingio rĩrĩa mahinda marĩa magĩrĩire magakinya, nĩguo acokanĩrĩrie indo ciothe iria irĩ igũrũ na iria irĩ gũkũ thĩ harĩ mũtongoria ũmwe, na nĩwe Kristo. Ndũmĩrĩri ya Efeso ĩngĩrĩkana atĩa na njĩra ya matemo? Arĩ njera, Paulo nĩ aatarĩirie kĩoneki kĩrĩa aarĩ nakĩo kĩa mũbango wa Ngai wĩgiĩ kũhinga kwa mahinda na itemi rĩa kanitha mũbango-inĩ ũcio. Kuuma njera-inĩ, Paulo nĩ andĩkire kĩoneki gĩake kĩgiĩ mũbango wa ũruti wa wĩra wa Ngai ũhandĩtwo thĩinĩ wa Kristo, ũrĩa ũngĩkĩka rĩrĩa rĩamũre nĩ Ngai, na wĩra ũrĩa kanitha ĩngĩruta mũbango-inĩ ũcio. Thĩinĩ wa Kristo, Ngai nĩ akoretwo akĩanjĩrĩria mũbango wake nĩguo acokanĩrĩrie indo ciothe iria irĩ igũrũ na iria irĩ gũkũ thĩ harĩ mũtongoria ũmwe na nĩwe Kristo. Ĩyo nĩ Efeso 1 mũhari wa 10. Na ekire ũguo na kũũmba kanitha ĩ ta mwako ũmwe ũrehete Ayahudi na andũ a ndũrĩrĩ hamwe. Tũrĩa twathoma Efeso 2 mũhari wa 14. Etĩkia metĩtwo marute wĩra marũmĩrĩire mũbango ũyũ mũgwete wa Ngai, makĩonagia mahinya marĩa moru atĩ muoroto wa Ngai wĩ njĩra ũrorete kũhinga. Aefeso 3 mũhari wa 10 ĩkuuga, Itua rĩake rĩarĩ atĩ na ũndũ wa kanitha, ũũgĩ wa Ngai ũrĩa wa mĩthemba mĩingĩ ũmenyithanio kũrĩ aathani, na kũrĩ arĩa marĩ na ũhoti kũu igũrũ. O ta ũrĩa Efeso 1 mũhari wa 9 na wa 10 yonanĩtie, ũrũmwe ũrĩa Ngai enaguo meciria-inĩ wĩhocetie harĩ Kristo. Gũkĩrĩ ũguo, ti ũndũ wa kũgegania kũgundũra atĩ Aefeso nĩ marũa maihũrĩte kũgaatha ciĩko cia Ngai thĩinĩ wa Kristo maũndũ-inĩ mothe na gũkũngũĩra njĩra ĩrĩa ĩho kũhotithia etĩkia gũkinyĩrũo nĩ ũhoro wa kĩĩroho ũrĩa maheetwo kũgerera he Kristo na kũgunwo nĩguo. Paulo ahũthĩrĩte ciugo thĩinĩ wa Kristo na ciugo ta icio makĩria ma maita 30 na kũndũ guothe kwambararia Jesu. Ũgĩthoma marũa macio iga maitho maku ciugo-inĩ ici na ũikare ũcicũthĩrĩirie wone ũrĩa Paulo arongoreirie Jesu na njĩra nyingĩ. Paũlũ nĩerutanagĩria gwakania mwaki wa kĩĩroho thĩinĩ wa etĩkia a Efeso na kũmaririkania atĩ o nĩ gĩcunjĩ gĩa kanitha, kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ ya mũbango wa Ngai wa kũrehe maũndũ mothe hamwe amanyitithanie thĩinĩ wa Kristũ. Rĩrĩa Paũlũ ekũhũthĩra kiugo kanitha marũa-inĩ, na Kĩngiriki nĩ ekklesia, arenda kuuga kanitha ĩ kũndũ guothe, universal church, kana kanitha mũnene wa makanitha mothe, handũ ha kanitha ya kĩũngano kĩna handũ hana. Njĩra ĩmwe ĩrĩa ahũthagĩra mũno nĩ kwaria ũhoro wa kanitha, na ekaga ũguo akĩhũthĩra ngerekano nũmu, na inya ciacio nĩ acitaarĩirie wega ũndũ cikũririkanĩka. Wa mbere nĩ kanitha ũrĩ ta mwĩrĩ. Ĩyo no ũthome Efeso 1 mũhari wa 22 na wa 23, Efeso 2 mũhari wa 16, Efeso 3 mũhari wa 6, Efeso 4 mũhari wa mbere nginya wa 16 na mũhari wa 25, Efeso 5 mũhari wa 23, 29 na 30. Ũndũ wa kerĩ nĩ aragĩrĩria kanitha ũrĩ ta mwako kana hekarũ. Ĩyo nĩ Efeso 2 mũhari wa 19 nginya wa 22. Ningĩ ũhoro wa gatatũ nĩ kanitha ũrĩ ta mũhiki. Ĩyo nĩ Efeso 5 mũhari wa 22 nginya wa 27. Ũndũ wa kana, kanitha ũrĩ ta mbũtũ ya ita. Ĩyo nĩ Efeso 6 mũhari wa 10 nginya wa 20. O ĩmwe ya mbica icio na njĩra yayo nĩ yonanĩtie muoroto wa Ngai harĩ kanitha wake nĩ ũrĩkũ. Thĩinĩ wa kanitha ũrĩa wee ũthiaga, kanitha wa Seventh Day Adventist a mũthenya wa mũgwanja, thabatũ na nĩyo Juma, Saturday, Ngai nĩ aracokanĩrĩria andũ a mabũrũri maingĩ, thiomi nyingĩ, mĩhĩrĩga mĩingĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ. Kwandĩkĩtwo Kũguũrĩrio 14 mweri wa 6 na wa 7, arĩa monanĩtie ũrĩa Ngai ekũhingia muoroto wake wa kũrehithia indo ciothe hamwe thĩinĩ wa Jesu. Toguo twathoma ningĩ Efeso 1 mweri wa 9 na wa 10. Tũngĩhota atĩa kũruta wĩra tũnyitanĩire na Ngai mũbango-inĩ wake mũnene? Lesson ya mbere, mũthenya wa Jumaa, tarĩki 30 mweri wa gatandatũ, mwaka wa 2023. Rĩciria rĩandandũku. Rũgano rwa arũmĩrĩri a ndaimono kũhũthĩra rĩĩtwa rĩa Jesu na rĩa Paũlũ ũũru ũrĩa tũthomire Atũmwo 19 mũhari wa 13 nginya wa 20, na ũrore gĩcunjĩ gĩa kwĩruta kĩa Jumabiri. Rũgano rũu nĩ rũteithagia gũtaarĩria kĩrĩa gĩatũmire Paũlũ ahũthĩre ciugo nyingĩ mũno ciĩgiĩ hinya thĩinĩ wa Efeso. Andũ amwe arĩa maatuĩkire etĩkia erũ metĩkia na ma biũ atĩ Jesu nĩ mũnene wa andũ othe na maũndũ mothe, nĩ maikirie mabuku mao ma ũragũri mwaki-inĩ. No tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa maandĩko ma marura nĩo papyrus, maandĩko 250 marĩa maavumbũrirũo marekondete ũhoro wa ũragũri na indo ingĩ cikuonania mbica cia ngerekano nyingĩ cia mĩtugo ya ũrĩa ũragũri wekagwo, mĩcoro kuonania mĩtaratara ya ũragũri, cionereria na ciĩko cia irumi, na mangĩ maingĩ nĩ ciacoretwo mabuku-inĩ macio ma ũragũri. Mabuku macio nĩ maarutaga etĩkia ũrĩa mangĩahũthĩrire mĩtugo ta ĩyo kũgucĩrĩria ngai, ngai ndimia, na maroho meke o ũrĩa wothe mũndũ angĩenda kũũria wĩkĩke. Luka atwĩrĩte atĩ mabuku macio maarĩ namo mendagio icunjĩ 50,000 cia betha, kana mũcara wa mĩthenya 50,000. Mũthenya ũyũ angĩkorũo mũruti wĩra ũrĩ na ũmenyeru nĩ arutaga mũcara wa ndora 80 o mũthenya-rĩ, nĩ ta akoragwo arutaga ndora 4 mirioni. Ũndũ ũcio nĩ wonanagia bata wa mabuku macio ũtũũro-inĩ wao wa o mũthenya. Nĩ hinya uumanĩte na ũtongoria wa Ngai wahotithirie andũ acio metĩkie na mamenye biũ atĩ nĩ magĩrĩirũo kwĩrira biũ nĩ ũndũ nĩ maakoretwo makĩhũthĩra ithitũ, mĩgathĩ, ciĩko cia ũrogi, na njĩra ingĩ cia tene cia ũragũri nĩgetha magĩe na hinya wa kĩĩroho. Ũguo nĩ Clinton E. Arnold wandĩkĩte ibuku rĩgwĩtwo Ephesians, page 34. Nĩ tũtaũkagĩrũo atĩ ibuku rĩa Efeso rĩandĩkĩirũo etĩkia arĩa maabataraga kũmenyerio ũrĩa mangĩhiũrania na ũgucania na tharĩkĩro cia ũũru na ngucanio na mahinya ma ũũru me kũndũ guothe. Ũhoro ũcio nĩ wa Clinton E. Arnold, ibuku rĩgwĩtwo Power and Magic, The Concept of Power in Ephesians, page ya 165. Macokio ma mũtũmwo Paũlũ nĩmo marũa kũrĩ Aefeso akĩonania atĩ Kristo nĩwe watũgĩririo igũrũ rĩa hinya wothe. Ĩyo nĩ Efeso 1 mũhari wa 20 nginya wa 23. Na akagweta atĩ hinya ũrĩa Ngai aheaga Akristiano nĩ mũnene na wa mwanya. No ũthome Efeso 2 mũhari wa 15 nginya wa 19, Efeso 3 mũhari wa 14 nginya wa 21, na Efeso 6 mũhari wa 10 nginya wa 20. Ciũria cia ndereti Nĩ mahinya marĩkũ maratongoria thĩ ĩno itũ na ũtũũro waku ũmũthĩ? Mahinya macio meyumagĩria atĩa makeyonithania makĩhĩtithia etĩkia mamekĩrĩre na mamahe gĩtĩo handũ ha kwĩheana na ngoro yothe harĩ Kristo ũrĩa mwambararie? Kĩũria gĩa kerĩ, Thĩinĩ wa mũbango wa Ngai wa ihinda rĩa kinya rĩa kũrehe hamwe indo ciothe thĩinĩ wa Kristo, Paulo nĩ aheanĩte kĩĩrĩgĩrĩro mahinda mokĩte. Ta rora ũrĩa aahũthĩrire kiugo kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Efeso 1 mũhari wa 18, Efeso 2 mũhari wa 12, na Efeso 4 mũhari wa 4. Efeso 1 mũhari wa 18 ĩkuuga, Ningĩ nĩ hoyaga atĩ maitho manyu ma ngoro mathererũo nĩ ũtheri, nĩguo mũmenye ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa aamwĩtĩire, na mũmenye ũtonga wa igai rĩake rĩrĩ na riri, rĩrĩa akaagaĩra andũ ake aamũre. Efeso 2 mũhari wa 12 nayo ĩkuuga, Ririkanai atĩ hĩndĩ ĩyo mwatũũrĩte mwamũranĩtio na Kristo, mwarĩ ageni na mũtiarĩ a gĩkundi kĩa andũ a Isiraeli, na ha ũhoro wa irĩkanĩro iria Ngai eranĩire, inyuĩ mũtiarĩ aho. Mwatũũrĩte gũkũ thĩ mũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na mũtarĩ na Ngai. Nayo Efeso 4 mũhari wa 4 ĩkuuga, Nĩ gũkorũo kũrĩ mwĩrĩ o ũmwe na roho o ũmwe, o ta ũrĩa mwetĩirũo kĩĩrĩgĩrĩro o kĩmwe rĩrĩa mwetirũo. Nĩ kĩĩ gĩtũmaga etĩkie atĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mahinda mokĩte? Kĩũria gĩa gatatũ. Thĩinĩ wa maandĩko marĩa marũmĩrĩire ma ibuku rĩa Aefeso, Paulo onanĩtie atĩa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩnene gĩa gũcoka gwa Kristo? Thoma Efeso 1 mũhari wa 13 na 14, Efeso 1 mũhari wa 21, Efeso 2 mũhari wa 7, Efeso 4 mũhari wa 30, na Efeso 5 mũhari wa 5. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩu gĩtũhutagia atĩa ũmũthĩ hau tũrĩ ndagĩka ĩno? Mũthikĩrĩria wakwa, nĩ twakinya mũthia wa lesson ĩno ya mbere ya quarter ĩno ya gatatũ. Nĩ tũcokie ngatho Ngai witũ, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. O toguo twaigua atĩ Paũlũ nĩ athire itũra rĩa Efeso na akĩhingũra kanitha kuo na ĩgĩtherema, na andũ makĩmenya uge waku magĩtigana na maũndũ ma ũragũri na ngai cia mĩhianano, na andũ matateanĩte Ayahudi na andũ a ndũrĩrĩ makĩigua uge waku magĩtuĩka kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa Kristo. Tũteithie o mũndũ o mũndũ twende kũhana ũguo na gũgwathĩkĩra. Igua mahoya maitũ o mũndũ o mũndũ twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra tũkũnyite ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa wĩruti wa Bibilia. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ na mĩeri ĩno ĩtatũ mweri wa.